ya video tondu wa kuhuthira joint for some time ithiaga igatuika stiff igoma so no yake imagine tari umurimu ya wetagwo rheumatoid arthritis wa affect na joint nyingi uka affect iru uka affect ciara uka affect elbow uka affect ke ukare mu kuhuthira joint icio ko watuika stiff so kare body body yes Orosho na tugire gutire kindu gitagwo kiwa hihi mundu kana gutire kihonia kana uri kihonia kana ndi turaheho uri ajugire ri scientifically gutire kihonia no ni hari undu wikagwo wa kunyihia maundu macio ndauga ruo ru tukunyihia na kidagitari maundu ma stiffness na maundu ma kuremwo ni kuhuthira joint so wa mbere akoro ni ruo twina dawa cia kunyihia ruo na undu ungitunyihagia ruo na guo ni gwitagwo mazoezi physiotherapy yes na guku mundu wakunja twarongo ri nake gukunjirwo atia nake no therapy arabatara niguo njugire riu horo uyu niguo andu matikahuthie muno tondu gathina gaka kanjiriria ni wega kuona ndagitari as early as possible yes niguo maundu macio mamenyeke tene horo wa ruo yes na horo wa stiffness icio wauga yes niguo ndagitari amenyekana ni physiotherapy kwanjiriria dawa niguo hote kuhuthira joint icio citigatuike stiff yes mirimu yo wagwete arthritis irehagwo ni miaka ni utwirire no ne ukoragwo nere dariri mundu nabagiria kumenya na riu ni njira iria njerekeire njira ya kurwara Shesheni hakuhe nawe.